Ona thengia wa arimi gukorwo metereire bataraitha ino ya raithi na hiki kinene na makiria riri mbura yambitie kura, arimi gicigoini kia umbunge kia Lari nimatetete ni mitaratara iria marabatara kurumirira magigakinyira bataraitha ino, ari hamwe na mitaratara ya kwiyandikithia ta arimi, oro undu umwe na kuoha thabari ndaya cia kuria mabatie kurihira bataraitha ino na makuria maracungiririo guthie nginya gicigoini kia umbunge kia Limuru, kuona gicigoini kia Lari gutiri na bengi ya KCB iria marabatara kurihira. Na kuona o ika murimi arabatara kugura mihuko iri ya bataraitha ino, arimi aya maugite ndiraigana na uguo ni ibatie kuongererwo. Fikia sasa tuko na 560 bags on the process of issuing to farmers. Average ya mihuko 3 pa ekari ni ukaga wega na riko no ithionekete uguo ri uria mundu arekira bataraitha nyingi uguo no uguo no maciaro mathia makoneka. Wiyandikithie mareto mau moke mekirwo thiini wa computer na kuma hau bataraitha wariha ukanengerwerera iratocana mugunda waku. Akiaria hindi ya kwamukira makiria ma mihuko 500 ma bataraitha ino, mumbunge wa gicigo giki Mburu wa Kahangara augite marita atongoria ni megwika uria wothe mangihota kuhuthia mitaratara ino niguo arimi yothe makorwo makigunika. No twarikia kwaraniria na leadership kana utongoria wa National Cereals Produce Board na twauga ati mundu no arihire KCB mtaani ire hakuhi na tukiri nacio guku Kameme na kuria kagui na kuria kungi, koguo ohoro ucio wa farmers guthi kuraihu ucio twarikia kweheria bataraitha twarikia kurehe ningi hakuhi matikugira kuria merito magire kuria thika na irikitie kumakinyira hakuhi. Ningi Kahangara ni uritie arimi yothe kwiyumiria niguo kugunika na bataraitha ino na makiria riri mbura yambitie kura. Take advantage tondu kaingi turakoraga irio ni ikegeire goro kana hiyo gucoka guthie kwendia thoko ria cia kiingi hari ukona ndurahota kurikava. Ngai ni ateithia na mbura iho na yakinyanira na bataraitha na turahopu bataraitha no thutha wa kumikira mugunda ne kugia no teithio ni tuguteithika ni ndo mahinda maria meguka. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregarirwo kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku wa Wanjiku.